Matora-inĩ ma Kĩgio, Gakurari, Gaitegi, Gĩatutu gatagatĩ ka matora mangĩ nĩ kũmwe ũrugi na wendia wa njohi cia ibango wanakorwo ũkĩhuha mĩrũri, kũrĩa yarugĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania yacokaga kwenderio nginyagia mĩciĩ-inĩ. Tukaingĩra mũciĩ-inĩ wa Mĩrĩ wa Mbũi ũrĩa warĩ mũrugi mũnene wa njohi ĩno, na haha gatũtarĩria ũrĩa biacara ĩno yatwarithagio na mbere. Ndendagia njohi mũthenya ũmwe nginya ona nduramu ngima na mĩtũngi 10, ona mĩtũngi kuma ta rũcinĩ thaa 3 ndakoragwo nyendekete mĩtũngi 5 njohi ya mũng'arĩ, na twarugagĩra gũkũ Mũrĩ Chania, na hĩndĩ ĩyo ndĩraruga nĩguokaga andũ aingĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndiarũgamaga tondũ nĩakuagwo nĩ andũ a Kĩũnyũ, Gatũnyũ ũguo. Koguo nĩ niĩ ndarĩ headquarter ya njohi, ũndũ ona itangĩenda kũigua njohi. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩndagĩire na ihinda rĩa kũhoya, ngĩra Mwathani, rĩu niĩ baba nyamũ ĩno ndikũmĩenda gũkũ rĩngĩ, tondũ ndamwĩra athengie ndarehetĩkĩra. Niĩ ndaimire haha ngĩthiĩ ngĩkora Ndiũha community, ngĩmũkora ngĩmwĩra niĩ mũnene ndĩrona kũhiana. Akĩnjĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ĩrĩehera, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmĩeheria kana ũrĩa ndĩtũmaga thigari kũu cigathiĩ kamĩona harĩa ĩrĩ. Ngĩmwĩra Anne Wambui nake agatarĩrio ũrĩa mũthuri wake arugaga njohi ĩno, na thutha ũcio ciana ciake onacio ikĩũrĩra wĩra-inĩ ũyũ. Thutha wa ciana ciakwa gũtiga-rĩ, ti thayũ wagĩũkire, tondũ nĩmaigaga rĩu no kwa Njumbe kũrendio njohi gũtirĩ ũngĩ, ona thirikari yoka eragwo thiĩ kwa Njumbe nĩkuo njohi yendagio, no kuma matiga niĩ nyonaga baida. Ona marĩ endia nene ya njohi kwa mĩaka mĩingĩ, maugĩte gũtirĩ umithio mangĩrahĩra monete kumana na thũgũrĩ ĩyo. Ndaikaraga na mathĩna maingĩ mũno, nĩtwathiaga ũguo rĩngĩ tũkahĩtania na mũthuri, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩnjũĩ nake mũthuri, hĩndĩ ĩyo ndendia njohi nyingĩ ũguo na mbia ciakinya nyingĩ, ciakinya ta 10,000 kana 20,000 nake akora nacio. Na nĩguo kũhukia ũrugi na wendia wa njohi ĩno, maabitha a borithi makĩnyitanĩra na wathani wa matũra na mũingĩ makoretwo makĩambĩka mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno. DCC wa Gatanga Damaris Kimondo na njĩra ya thimũ akiuga thengia wa ũguo nĩ makoretwo makĩeheria maabitha arĩa marekũĩrwo kũnyitanagĩra na endia a njohi ngananie. Maũndũ magacenjia, ona itũra rĩrĩ nĩ wĩingĩra ũgakora kwĩna thayũ, gũtikoretwo na wĩici, gũtikoretwo na ũhoro wa ũgina wa kũũraganwo kana kĩ. Na mwana waku nĩ arugaga njohi kana akendia bangi, geria mũno kũmwarĩria na wende cibu na headmen, tondũ acio no marĩtũma andũ acio maimie njohi kũu. Tondũ wa mbere no nginya ũnyitanĩre na andũ nĩgetha ũkamenyaga kũrĩa arahithwo, arĩa marendia kũrĩa marehitha, na andũ a nyũmba 10 ona aikari. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩgio Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.